Mau wa Njũgũna. No ndĩrenda tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kerĩ, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũria karĩ kĩ kũrathiĩ ũkĩhĩtũka kĩkĩrori gĩkiuga no ng'ania, kĩu kĩngĩ nakĩo gĩkahĩtũka gĩkauga no ng'ania. Inegene rĩingĩ, maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti, ũndũ ũrathiĩ nginya ũgakũnogia ũkaigua, ah, tigarĩ siasa, tigarĩ gĩthurano gĩkuhĩrĩirie. Koguo korwo ndũngĩtwarĩrie maũndũ mangĩ mekwĩrwo maũndũ maingĩ mamwe. Yes, ndagera nĩ gũkuona. Thank you bro. Yes, karibu sana. Asante. Wĩtambũrũkie wega nĩgetha tũkũmenye wĩ nĩkĩ wĩkaga na hihi andũ mangĩkũmenya atĩa. Okay. Rĩtwa rĩakwa nĩ David Mwangi. Ah, ndĩna mĩaka 28, ndĩ youth. Oh, wĩ kijana. Ndĩ kijana. Ah, basically kĩrĩa njĩkaga, ndĩna kambuni igĩrĩ, ĩmwe nĩ engineering na ĩmwe also nĩ ndumaga thuti cia men and ladies. Koguo na njĩra nguhĩ wĩ mũndũ wa wonjoria. Yeah, ndĩ mũndũ na wa wonjoria. Engineering wĩkĩte yake? Engineering njĩkĩte ya environment. Ah, nĩtũthondekaga indo ta septic tank, sewerage systems. Na maũndũ ma ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa meciria wa kĩraha? Ah, ũhoro wa ũgima wa meciria ũrokera rĩrĩ, ndaikarire ngĩrora ngĩona yuthi kĩrĩa kĩramathĩnia nĩ ũgima wa meciria, na to yuthi theri, ona single mothers, na maita maingĩ matikoragwo na mũndũ wa kwarĩria. Ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, Kenya harĩ andũ ana, ũmwe nĩ akoragwo na meciria matakũruta wĩra wega. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ kadhaa. Hena thĩna, hena kwaga wĩra, hena kũrwara. Macio nĩmo maũndũ marĩa thaa ici maragia andũ Kenya. No thirikari ndĩrĩ yarora ũhoro ũcio na njĩra nene, tondũ ona mbeca iria cirutagwo harĩa cia ũgima wa mwĩrĩ, cia ũgima wa meciria, nĩ 0.01%. Koguo hatikoragwo na mũndũ wĩ harĩa ũrageria gũteithĩrĩria. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, nginya arata akwa aingĩ matirĩ na mena mathĩna, no matirĩ na mũndũ wa kwarĩria. Ndona ũguo ĩ, ngĩhingũra organization ĩtagwo David Mwangi Foundation. Foundation ĩno ĩ ĩteithagia arĩa mena thĩna, ngamahe atari makahota gũtarwo nĩgetha maica mathiĩ na mbere. Yes. Koguo na basically rĩu andũ acio mamarutaga kwa andũ aya nĩgetha mahote gũteithĩrĩria andũ aya mena mathĩna ma meciria rĩ, andũ aya mamarutaga kũ kana nĩ marĩhagia ĩ na mekũ? Ah, kĩrĩa twĩkaga, tũtirĩhagia. Ah, tondũ mũndũ no akorwo na thĩna wa mbeca nĩkĩo na thĩna wa meciria, wacoka wamũrĩhia rĩ, nĩ wamũte, basically nĩ ora. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, tũnyitanaga na counselors a kuma ta kanitha ta CITAM na angĩ private, tukahota gũ connect mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa meciria kana depression nĩguo thikũ ici maramĩta, akahota gũtarwo. Rĩu mũmarehaga handũ nĩ kanitha wanjĩra nĩ ta kanitha, ndaiguaga gwĩta tarĩ kanitha, so guo mũmarehaga setup ĩhana atĩa? Ah, nĩ kũdipendaga na setup. Ah, okorwo wĩ kũnene, no gũteithio thimũ-inĩ. Okorwo wĩ ta Nairobi, no ũteithĩrĩrio hena kanitha na hena also private. Thaa ici mahinda maya mũndũ gwĩtwo David Mwangi, kwĩna gĩthurano, koguo kwanjĩrĩria kambĩni kĩrĩ kwa mweri wa ĩtano. Tuge basically mwaka wothe maũndũ marĩa maingĩ makoretwo makĩgia andũ nĩ inegene rĩa kambĩni, inegene rĩa siasa, na rĩngĩ nginya andũ makaigua ta siasa cingĩrire nginya meciria-inĩ mao, atĩ ona ũkĩrota ũraririkana o mũndũ ũraigire, ũngĩ araiga ndurai, ũngĩ akaiga yani maũndũ mau nginya ndũrahota gwĩka maũndũ maku. Yes, hau naho athiaga atĩa? Ah, thĩna wa siasa na kĩrĩa siasa nĩ njega tondũ nĩ ĩgĩtũheaga atongoria, no siasa nĩ yũkaga na maũndũ maingĩ mũno. Ah, na yũkaga na maũndũ merĩ. Namba ĩmwe, yũkaga na maũndũ kũrĩ mwanasiasa mwenyewe. Namba igĩrĩ, ĩgacoka ĩgoka na maũndũ maingĩ kũrĩ arĩa marathurana kana mũkenya wa kawaida. Thaa ici kwĩna inegene, wokĩra kĩroko nĩ rwĩmbo, hwainĩ anga nani for what. Rĩu kwĩna manegene maingĩ mũno thaa ici, na meciria ma andũ no mage gũkorwo makĩruta wĩra wega, tondũ wathiĩ hanini ũrenda gũ concentrate na kĩndũ, ũgakora inegene narĩo nĩ rĩũkire. Arĩa tũikaraga taũni, gũtirĩ na mahinda mothe no inegene, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara ũhorerete ũhote gwĩciria nginya na mawĩra. Koguo campaign yũkaga na maũndũ maya merĩ, nĩ yũkaga na ũhoro ũcio wa ateti, tondũ na ateti nao mena thĩna nĩ ũndũ wa inegene o rĩrĩa nao maragĩtũrehera, na inegene rĩrĩ rĩngĩ rĩ rĩkarehera mwananchi wa kawaida. Na reke njuke haha inegene, tondũ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, onawe ngwĩciria nĩ mũteti. Rĩrĩ mũteti. Haya, inegene rĩrĩ rĩanyu rĩ, rĩagĩrĩire gũcontrol nũ? Na tondũ wĩkĩte environmental engineering, ũhoro ũcio wa gĩko gĩkĩ gĩothe gĩa siasa rĩ, na gĩko gĩkĩ kĩa inegene rĩ, kĩ affectaga andũ na njĩra ĩhana atĩa tũkĩringithania na ũritũ wa meciria na ũhoro wa meciria? Haya, number one, inegene rĩagĩrĩirwo nĩ gũcontrolwo nĩ andũ metagwo NEMA. NEMA nĩo magĩrĩirwo nĩ gũcontrol inegene rĩa siasa. No siasa nayo rĩ, maita maingĩ NEMA ndĩngĩhota gũbuatĩrĩra, tondũ inegene rĩna rĩ kũndũ guothe. Ateti nao nĩ aingĩ mũno, na ateti o mũndũ arenda kameme gake gakorwo karĩ igũrũ. O mũndũ arenda speaker yake ĩkorwo nĩyo ĩraina gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu hau nĩho hakoragwo na challenge. Haya, mwena ũyũ ũngĩ rĩ, kwĩna indo ta poster, maratathi. Maratathi mekĩrĩtwo kũndũ guothe, mekĩragwo na mũtu wa ngano. Mũtu wa ngano naguo ndumaga. Koguo ũngĩrora ũhoro-inĩ wa environment rĩ, tũkuga pollution nĩ nyingĩ mũno thaa ici, na basically gũtirĩ na control ya mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra poster kũ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra banner kũ. Maũndũ macio nĩmo mararehe environmental pollution. Na imwe ciĩkĩrĩtwo nginya sign post-inĩ cia barabara, very, very serious signs, handũ hena rĩngĩ wĩrĩtwo ũkinye breki kana ndũgateng'ere kana ndũgeke atĩa, no mũndũ agoka akagũtha poster poster ciake yake hau. Cikaihũra hau. Ũhoro ũcio wa maũndũ macio mothe, rĩu mũndũ nĩ kũrĩ watho mũngĩkĩra ta rĩu we angĩkorwo wĩ wa environment, ũtigĩre atĩ mũndũ nĩ agacoka arute indo ciake cionwo nĩ akahũrwo baini? Na ĩmwe thĩna ũkaga, mũteti tiwe wĩkĩraga poster. We nĩ wĩra aheanaga kwĩ supporter. Supporter ingĩ rĩ, matiroraga harĩa marekĩra, ona matiroraga kana ĩno nĩ bara kana hena sign post kana hena kĩ. O maroraga atĩrĩrĩ, twĩna poster ici, mũteti nĩ atũhe, nĩ twĩkĩre. Rĩu ona maita maingĩ mũteti nĩ arakoragwo akĩmenya kũrĩa poster ciake ciĩkĩrĩtwo, kana nĩ njĩkĩre ũru kana nĩ njĩkĩre wega. Ona maita maingĩ mũteti nĩ kũhũrĩrwo ahũragĩrwo thimũ, tokorwo na rĩngĩ akahũrĩrwo nĩ andũ nĩ security ya nyũmba fulani, haha hena poster ciaku njĩkĩre na ti njĩkĩre wega. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ingĩenda ithurano cia Kenya andũ makeragwo kũrĩa marekĩra poster, reke gũkorwo kwĩna area cia gwĩkĩra poster, na ũcio no ũkorwo wĩ a very good control, na andũ nĩ marĩhotaga kũheana kamwanya hau ha posters nĩgetha o mũndũ agekĩra yake. Haya, ũhoro wa andũ gũkorwo magĩcira ũhoro wa siasa, ũgakora andũ mena tũkamũkũnji kwanja gũkũ kwanyu Nairobi. Ũgakora andũ mena tũkamũkũnji, ũgakora maũndũ marĩa maingĩ andũ mareciria matireciria ũhoro wa maũndũ ta rĩu school fees nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩhwo, mũndũ nĩ mweri 5 nĩ agetwo, landlord agakorwo hau nja, maũndũ macio mothe mainegene rĩrĩ rĩngĩ nĩ ragia andũ, kana ũgakora nginya rĩu andũ mwĩcirĩrie wao na mũrore wa maũndũ nĩ woka, andũ nĩ mahĩtanirie nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya kĩũteti. Hihi andũ arĩa ũkũnjĩraga ũhoro wao, councillors, nĩ marageria kũrora nginya ũhoro wa mĩciĩ kana gũkinyĩra andũ nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ, marore mathĩna marĩa andũ megũkorwo namo? Na ningĩ kĩa mũico, atĩ kũrarũgama andũ 16,000 na andũ na itĩ iria athurwo 1600. Gũkũ nĩ andũ 15,000 ũguo makainũka makĩrĩraga. Ĩĩ, makarĩra. Ĩ, inegene rĩ no kũritũhĩrwo nĩ meciria, ũhoro ũcio wa ũrawona atĩa? Number one, ũhoro wa gũkorwo na ateti 16,000, ũmenye itĩ iria cirathura andũ nĩ itĩ 1,000, 1,300 anga 400. Koguo kwĩ andũ ngiri ĩmwe ĩmwe 14,100 matakahota. Matakahota. Ũmenye andũ aya nĩ mahũthĩrĩte mbeca ciao, ũmenye andũ aya nĩ mahũthĩrĩte mathaa mao, andũ aya nĩ mahũthĩrĩte emotions na feelings ciao, na othe maretĩkia nĩ magacinda gĩtĩ. No ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, kwanja ithuĩ ateti, mũmenye to nginya ũcinde gĩtĩ, no ũcindwo na mũndũ ũrĩa ũgacinda nĩ ũmwe. Koguo ũmenye no ũcindwo na ũinũke na wĩtĩkĩre. Nĩkĩ gĩtũmaga mũteti ona ũngĩgeria kũmwĩra chances hatirĩ, ndaiguaga? Kĩrĩa gĩkaga thĩna ũkaga nĩ ũndũ wa supporters. Supporters meraga mũndũ nĩ ũgacinda gĩtĩ. Nowe nowe. No nĩ makoragwo makĩmenya ona ndũgacinda, no makwĩraga we nowe nowe. Ũhoro ũcio wa kũingĩra meciria-inĩ ũkoragwo wĩna kĩndũ gĩtagwo nĩ ũretĩkia nĩ ũgacinda. Wĩtĩkio ũcio no ĩtagwo overconfidence na gĩthũngũ. Wĩtĩkagia atĩ nĩ ũgacinda na no nginya ũcinde, but to nginya ũcinde, tondũ nginya mũndũ ũrĩa mũracindana nake rĩ, nawe anake na supporters na maramwĩra atĩa nĩ ũgacinda, nowe nowe nowe. Koguo no nginya mũteti wakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, no gũcindwo na mũndũ ũrĩa ũgacinda gĩtĩ nĩ ũmwe. Ĩĩ. Na hihi ndenda gũcoka harĩa, tondũ nĩma andũ aingĩ nĩ megũkorwo either mahotwo kana mahotana. Nĩ wonaga gĩthurano gĩathira, ũraigua mũndũ akiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũramũhotire, ithuĩ ũhoro ũcio wa kũhũhania nginya ũgatũma nginya andũ aingĩ macũngĩrĩrie nginya ona amwe kwĩcuria, ũkona nginya mũndũ nĩ aita tondũ nĩ aigua ũru mũno, nĩ arakara mũno, kana ũndũ ũcio nginya ũka affect nginya mũtũrĩre wake na mwĩcirĩrie wake. Hĩndĩ ĩyo mũramatara, mũramera mere andũ atĩa? Tũrenda kwambĩrĩria na harĩa ha mũteti. Mũteti ũrĩa ũgacinda rĩ, to nginya ũtinde ũkĩra andũ arĩa angĩ wamacindire ũkĩmaiguithagia ũru. No ũhorere, no mete na mũikare thĩ na mũbange wĩra hamwe, tondũ Kenya nĩ itũ. Reke tũtige kuoya gĩthurano tarĩ macindano. Ti macindano atĩ ũrĩa rĩu ũgacinda namba 2 rĩu wĩra wake nĩ wathira, nĩ eherera uongozi. Andũ aya othe nĩ viongozi, nĩ metane. Wacinda, ĩta mũndũ ũyũ ũngĩ mwacindana nake, mũrie atĩrĩrĩ, we ũronaga twĩke atĩa? It is always good, tondũ rĩu hau nĩ ũkũhota kũmũteithĩrĩria nginya onake na meciria. Ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ tũkahota kũmateithia, no tũtingĩhota gũteithia andũ othe. Arĩa tũkahota gũteithia nĩ tũkamateithia na tũmere atĩrĩrĩ, nĩ wacindwo gĩthurano. Ti mũico wa maica. Maica no nginya mathiĩ na mbere, no nginya andũ marĩe, no nginya andũ mathiĩ na mbere na gũikara mũtũrĩre ũyũ, na Kenya no nginya ĩthiĩ na mbere. Mwena ũrĩa ũngĩ, inegene rĩrĩ narĩo nĩ ũkũnjũrĩtie hau mbere, hena school fees, hena maica no nginya mathiĩ na mbere. Inegene rĩrĩ andũ nĩmamenye atĩrĩrĩ, rĩtigũtũra, andũ matigũtũra manegenaga. Koguo no nginya ũmenye hena mũtũrĩre wa siasa na hena mũtũrĩre waku mwene. Koguo no nginya ũkamenya maũndũ macio merĩ. Yes. Na wanjĩra wĩkĩte environmental engineering, gũikara ngĩririkanagia andũ hau. Yes. Na environmental engineering nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ndĩrarora nginya manifesto cia andũ aingĩ, ndiona ikihutia ũhoro wa environment, na nona nginya ũrĩa thaa ici kwĩna ũrugarĩ, kĩheho, maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa environment. Yes. Yes. Manifesto nyingĩ citirahutia ũhoro wa environment. Ona manifesto cia the presidents arĩa mararũgama, citirahutia ũhoro wa environment ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩyo ĩcokaga ĩgacũngĩrĩria climate changes. Yes, na nĩyo ĩrehaga climate change. Ta rĩu ũngĩrora thĩ thaa ici kwĩna rugarĩ mũru mũno, na nĩ ũrona nginya kũrĩa rũraya barabara nĩ cirenjeka. Na reri iga expand, Yes, njĩra cia expand. Yahoreka ĩkanyitana, Ĩkanyitana. yahiũha ĩkarekarekia nginya Ĩkarekania. reri ndĩngĩhĩtũka. Rĩu reri nayo cio nĩ cira expand. Ya expand rĩ, mũgithi ndũngĩhota kũhĩtũka. Kũrĩa nakuo mabũrũri ma nja barabara nĩ irenjeka, ĩtagwo kũmelt, ĩgatigana, ĩkarekania. Rami ĩkahĩa. Rami ĩkahĩa nĩ ũndũ wa rugarĩ. Ũhoro wa environment nĩ ũhoro very very important, no nduoyagwo tarĩ important, tondũ environment no nginya ĩgũcokerere. Wamĩhũra nayo no nginya ĩkũhũre. Nayo mbara ĩrĩa yũkaga nayo yũkaga na mbara nene gũkĩra we ũrĩa wamĩhũrire. Koguo no nginya manifesto andũ othe mararũgama mamenye no nginya twambĩrĩrie harĩa ha environment. Twambĩrĩrie ha environment, kuma hau maũndũ maya mangĩ no mabuatĩrĩre. Manifesto nyingĩ citirahutia environment, na citirahutia ũcenjia wa rĩera. Ũcenjia wa rĩera na ũhoro ũrĩa tũrarĩria ũmũthĩ. Wa meciria. Meciria. Manifesto nyingĩ citirahutia. Na ũhoro ũyũ ĩ, nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũhutĩrĩrio nĩ manifesto. Reke ngũrie ũhoro wa meciria kana kũritũhĩrwo nĩ meciria kana ona kwaga kũritũhĩrwo, tũngĩhũrana naguo na njĩra ĩhana atĩa? No twambĩrĩrie organization cia kũhe andũ advice ciĩtagwo mentorship, na citikarĩhie. Thĩna ũkaga kũrĩhia. Mũndũ ena thĩna wa meciria ndũngĩmũrĩhia, wamũrĩhia nĩ ora. Koguo no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ, tũkwambĩrĩria atĩa, tũgũthondeka kĩ, no mbeca cikuma kũ, nĩ thirikari ĩgũtũhe mbeca kana nĩ tũkũruta kuma na nja funding. No nginya twambe tũmenye ũguo, tondũ andũ arĩa marakĩteithĩrĩria andũ rĩ, ona korwo nĩ kũra, no nginya marĩe, no nginya maica mathiĩ na mbere. Koguo no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ, tũgũthondeka center kũ, arĩa mangĩteithĩrĩrio thimũ-inĩ rĩ, airtime ĩno na mathaa maya mothe mariumaga nakũ. No nginya twambe tũthondeke structure ta ĩyo. Twathondeka structure ta ĩyo rĩ, rĩu andũ no mahote kũhũraga thimũ. Ona tũngĩhota gũthondeka kĩndũ gĩtagwo toll free, thimũ ũkahũra no ndĩrakũrĩhia, no tũhote gũteithĩrĩria andũ aingĩ mũno mũno. Haya, ciana cia thukuru nĩ kũhingana, nĩ igoka, na cirainũka rĩmwe iria ithomaga day school, nĩ inũka igakora TV nĩ kila kĩndũ, nĩ ũhoro wa siasa, ũhoro wa kũrumana, ũhoro wa gũcokanĩria, ũhoro wa maũndũ ĩ matarĩ, ĩ maũndũ maratũma ciana icio nacio ikĩgĩa ikĩnoga. Ciana icio nĩ mũracirora? Tũrateithania na aciari, tũkageria kũmera atĩrĩrĩ, ona makĩikaraga na ciana ciao ũhoro-inĩ wa siasa, reke matige kũmonia tarĩ mbara ĩho. Nĩ matige kũmonia atĩ okorwo mwana ũngĩ, ara support mwena ũrĩa ũngĩ, rĩu ndarĩ, ti mũrata wake wa ũyũ ũngĩ. Tũka make sure atĩ, siasa nĩ twamĩiga kando, na ũhoro wa family nĩ twawĩiga kando. Ciana ciĩrwo atĩrĩrĩ, siasa cigũka na cithire, no mathomo no nginya mathiĩ na na mbere. Mũndũ ũyũ ũngĩ onokorwo no wa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, no mũrata waku na mwĩ cukuru hamwe, na no nginya mũkorwo mũrĩ arata. Ta rĩu we ũroneka wĩ mũndũ mwĩthĩ, na ngwĩciria nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũgeria nginya kũhoceria gĩturwa gĩa ũtongoria. Mũrakora mũraingĩra ũtongoria-inĩ mũkĩ expect kĩ? Tũraingĩra ũtongoria-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. No ũingĩre ũtongoria-inĩ ũteithie andũ, na no ũingĩre ũtongoria-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maku personal. Mũtongoria wa mbere ũrĩa ũraingĩra nĩgetha ateithie andũ, acio nĩo atongoria arĩa tũrenda. Na ũngĩhota kũrora thaa ici, mbeũ njĩthĩ matirarũgama itĩ. Kĩrĩa mareka rĩ, mara campaign-ĩra andũ angĩ. Rĩu gũgakorwo gũtirĩ na mbeũ njĩthĩ njiganĩru ya kũhota gũtwarithia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Tondũ ũngĩkorwo wĩna mĩaka 60 na nĩ ũrahota atĩ kũhũranĩra mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ mehũranĩra o ene, tondũ o nĩo moĩ mathĩna marĩa menamo. Na Meciria. thĩna wa mbere ũrĩa tũkwambĩrĩria naguo nĩ thĩna ũcio wa meciria. Angĩkorwo wĩna 28, koguo generation yaku nĩ ya kuma mĩaka 20, Yes. ĩrĩa ĩ thĩ waku, ĩrĩa igũrũ waku nĩ nginya kĩndũ 30 up to 40. Yes. Kĩu nĩ kĩ generation. Yes. Nĩkĩ mũrenda? What do you want? Generation ĩno Ĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ nĩ ĩraga mwerekera, nĩ ĩraga direction, arabu nĩ ĩraga kĩndũ gĩtagwo hope. Ũkĩraga kĩroko ndũrĩ na wĩra, nĩ ũrenda kũhũra thimũ, nĩ ũrenda gũikara maica maya mangĩ, ũrona nĩ ũrona angĩ mena mbeca nyingĩ, ũkageria gũteng'erania nao, na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo thaa ici. Nĩ tũraga kĩndũ gĩtagwo mwerekera. Na tarĩu mbeca cia campaign mũraruta kũ? Mũndũ tarĩ tuge ndĩrenda kũrũgama, nĩ ndĩrenda njinĩre jeshi kĩni, nĩ ndĩrenda nyume tuge Kawangware njikũrũke nginya Rwai, nĩ ndĩrenda njũrũre na ngari kana ndĩhe andũ a gũthiĩ makĩnjĩkagĩra campaign a kũ print poster, T-shirt na merchandise cia elections, ngũruta kũ? Na ndĩrenda kũrũgama na ndirĩ wĩra na ndirĩ na kĩndũ. Haya, wĩ mbeũ njĩthĩ, wambe ũmenye ndũrĩ ũratuĩka established, koguo no ũkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũrũgama, na ũteti nĩ mbeca. O mũthenya wokĩra wĩ mũteti no nginya ũhũthĩre mbeca. Koguo mbeca no ũrute kuma kũrĩ arata, okorwo wĩna arata no magũteithie, na okorwo wĩna mbeca no wĩtindĩke hanini nginya harĩa ũkũhota. Harĩa ũkũremerererwo rĩ, kĩama nakĩo no gĩgũtindĩke, angĩkorwo kĩama kĩna mbeca cia gũgũtindĩka, tondũ ciama nĩ cigĩkoragwo na mbeca cia gũtindĩka ateti, yes. Na hihi he kĩũria kĩngĩ ndĩrakĩrigwo ngerie, tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ mwĩthĩ hĩndĩ ĩyo arathiĩ akona mũndũ mathomaga nake, mũndũ acirĩire kũrĩa Instagram ĩ. Aronania ena thuti njega, ena kĩratũ kĩega, angorwo nĩ mũirĩtu ekĩrĩte njuĩrĩ iria irerwo rĩu ona ti mwongezo, atĩ nĩ ciake, ndĩguo kwĩ mwongezo, ti ciake, nĩ ciake, yani nĩ aikaire wega na nĩ ahũrire gabica kega, ona angorwo nĩ filters ekĩrire, nĩ ahana wega. No werora kũrĩa gĩcagi, mũndũ ũcio kwaga gũkorwo na thĩna wa meciria nĩkĩ, mũndũ mwĩthĩ? Nĩ egũkorwo na thĩna wa meciria. Tondũ no nginya eringithanie na arĩa no magĩthoma nginya nao. Wĩringithanie tondũ nĩ maica. No ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, o mũndũ ena ihinda rĩake maica-inĩ, na maũndũ maya maingĩ makoragwo Instagram na social media rĩ, ti maica mama andũ kũrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra thĩna Instagram githĩ mũndũ ekĩraga maica ona matarĩ make. Koguo ona mũndũ e gĩcagi nĩ amenya atĩrĩrĩ, maica nĩ kahora, nĩ process. Ũmũthĩ wĩ gĩcagi, rũciũ rio nĩ rĩgakana mwena waku nawe nĩ ũkaumĩra. Na youth nĩ matige gũteng'erania na maica. Tarĩu tondũ nĩ njũĩ rĩkia he ũndũ kũrĩkagia. Nĩ matige gũteng'erania na maica. Maica ndũngĩteng'erania namo, tondũ ũmũthĩ ũkũgeria gũteng'erania na maica, wĩkore maica namo matiretĩkĩra gũtegeria ũrĩa ũrenda kũmategeria. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũcrisscrossĩte taũni ya Nairobi na nĩ warangĩtie na mbeũ njĩthĩ na ũkonanga mathĩna marĩa maragia mbeũ njĩthĩ, nĩ marĩkũ matatũ hihi wonete, identifyĩte, other than ũcio wa njĩra wa meciria na kwaga wĩra? Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wonete maragia mũndũ mwĩthĩ gũkũ Nairobi? Mũndũ mwĩthĩ, kĩndũ kĩngĩ kĩramũgia Nairobi, nĩ ũhoro ũkugĩte hanini, nĩ ũhoro wa sherehe. Mbeũ njĩthĩ nĩ mendete gũtinda irabu-inĩ na kũ na kũ, na ũcio nĩguo, ũcio nĩ thĩna ũmwe. Thĩna ũngĩ ũragia mbeũ njĩthĩ nĩ mũndũ wa kwaria nake. Mbeũ njĩthĩ matikona arata ama. Rĩu nĩkĩo ithuĩ tũgeragia gũka hau gatagatĩ, nĩgetha no mahote gũtwarĩria. Wĩna thĩna waragĩria ũ? Mũndũ ũrĩa waragĩria rĩ, nĩ agũteithagia kana athiaga kwĩra mũrata ũngĩ thĩna waku? Macio nĩmo mathĩna marĩa maragia mbeũ njĩthĩ. Na na mũkoroteka kwanja inyuĩ generation ya arũme, ona ithuĩ twĩ mbere yanyu kidogo, nĩ tũtirenda kwaria, tũtirenda. Nĩkĩ kiragia twarie? Kĩrĩa gĩtũmaga andũ matikarie nĩ kwaga gwĩtĩkia mũndũ ũrĩa ũrenda kwarĩria. Angĩkorwo ndingĩgwĩtĩkia, bwana Gĩthĩnji, ndingĩkwarĩria. Angĩkorwo ndingĩgwĩtĩkia, ndingĩkwĩra mathĩna makwa. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ, andũ nĩ maiguaga shy kwaria, makaigua mena thoni, matikũhota kwaria thĩna. No ũmenye waria thĩna waku kwĩ mũndũ, 50% ya thĩna waku nĩ wehera. Ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya. Njĩtĩkĩrie to reke tũteithie mbeũ njĩthĩ. Ndaigua wanjĩra ũtumaga nguo, ũtumaga thuti. Mũndũ mwĩthĩ ũtarĩ na kaũndũ angĩka na no ende kũpatana nawe, nĩ ũtirĩinaga andũ ethĩ, mũndũ anjĩrĩrie gabiacara gake, ona no athiĩ rĩngĩ oe gĩkora na kũrĩa gĩkomba anjie gũtuma ta dresses kana kĩrĩa, nĩ ũtirĩinaga mũndũ? Kĩrĩa njĩkaga rĩ, nĩ ndĩrinaga mũndũ kũringana na ũhoti wake. Na ũkuona thaa ici mbeũ njĩthĩ matirenda kũruta mawĩra maritũ, marenda kũruta mawĩra ma internet, mawĩra ma raithi. No ngenda kũmera ũũ, gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga raithi. No nginya ũikare thĩ, ũikare thĩ wĩbundithie wĩra na ũrute wĩra. Na ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩtwathomire tũgĩthiĩ cukuru, no nĩtwethire kothi kando. Ta nĩ rĩu gũtuma ĩyo nĩ kando, tondũ tikĩo ndekire cukuru. Mbeũ njĩthĩ nĩ makwenda macarie, o mũndũ acarie kothi kando, nĩgetha kũngĩkorwo mathomo matirakũhe wĩra ũrĩa ũrenda rĩ, no ũhote kũruta wĩra ũngĩ. Nĩ gũkorwo wĩna mawĩra maingĩ ũngĩhota kũruta. Tarĩu kothi ĩyo to nĩ ya moko rĩ, mũndũ anjagia ha? Kothi ya gũthiaga atĩrĩrĩ, wamba ũgoka kũrĩ ithuĩ, tũgakuonia, ngakuonia kũrĩa ũgũbundithĩrio, okorwo nĩ tailoring ũrenda. Ũrenda, tondũ nguo ci maũndũ maingĩ mũno, na okorwo ũrenda gũgĩtuĩka messenger, ngagĩkuonia ũrĩa delivery ciĩkagwo. Okorwo nĩ ũrenda wĩra ũngĩ wa ndobi, tondũ nguo no nginya ĩkĩhũrwo, ngagũ connect na ndobi, agakuonia. Tondũ ona andũ aingĩ nĩ maragũra thuti kana akagũra nguo akĩenda gũslimwo. Tondũ anga rĩu ngwĩciria Nĩ fashion. Fashion nĩ gũslim. Haya, rĩu ũndũ ũcio ũgathomithio koguo no ũthomithio nĩ ũreta finishing kana nĩ ũreta kĩ? Finishing nĩ gũtuma ibungo, gũtuma ta haha ũguo igũrũ, mũbuto gũkũnja, ĩyo nĩyo finishing. Koguo ĩta ya kũnyihanyihia na kĩ na kĩ? Ya kũnyihanyihia rĩ, nĩ tailoring. No no nginya ũthiĩ no nginya ũthomere. Ũmenye kũnyita macini nĩgetha ũmenye harĩa ũkũombũra na harĩa ũkũnyita. Na njigua kũrĩa angĩ wĩra no gwĩkĩra ibungo tu peke yake. Yes, ĩyo nĩyo finishing. Na basically finishing ĩna wĩra mũingĩ mũno Nairobi, na kwĩna shortage ya andũ a finishing. Ũgũkora finishing ĩrutagwo nĩ atumia arĩa akũrũ kana athuri akũrũ, mbeũ njĩthĩ matithiaga mwena wa finishing. Na finishing ĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ wĩra wa raithi na nĩ wĩra wa naihenya. No ona no ũtume na guoko na Ĩ, no nĩ wĩkĩre- moko. Finishing ĩtumagwo na moko. Gĩbungo gĩkĩragwo na moko? Gĩkĩragwo na moko. O macini ndĩngĩta gwĩkĩra gĩbungo? Macini nĩ ĩkĩraga, no ndĩkĩraga ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo maita maingĩ moko no nginya mahũthĩke hakinya handũ ha finishing. Handũ ha mũndũ mwanake gũtinda akĩgio nĩ meciria, atinde harĩa gĩclĩ atĩ ngwĩka atĩa, atinde akĩrorera rengere maslĩ, kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno ya Kwĩna mawĩra. Mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra, no andũ nĩ metĩkĩre kũruta wĩra first. Twambĩrĩrie hau, andũ nĩ mambe macenjie meciria, mamenye atĩrĩrĩ, no tũrute wĩra, mambe metĩkĩre ũguo. Metĩkĩra ũguo, wĩra mawĩra mekuo, na self employment nĩyo the best. Kwĩyandĩka. Kwĩyandĩka. Haya, tũrorete gĩthurano in 14 days time kuma rĩu, na koguo inegene rĩrĩa meciria, ona tondũ tũraiga atĩ kana kũritũhĩrwo nĩ meciria, no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩigua. No gĩa tũrĩigue. Tũkũrĩigua wiki ingĩ 2, tondũ kuma mande ya mũico no gũtigagĩkorwo na inegene na stand ĩyo ya mũico. No kuma thaa ici kwanja rĩu inegene rĩrĩ gũthiĩ igũrũ. Koguo Na andũ nginya nĩmakorwo- victory party. Nĩ kũrĩ loss party. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna loss party. No Kenya gũtikĩrĩ loss party, no victory party rĩ, no inege. No inegene, inegene. nĩ inegene. Koguo Koguo nĩtũkũrĩiguanga. Wiki ici ingĩ 3 ciroka nĩ inegene inegene. Yes. What is your message to the youth? My message to the youth nĩ kĩndũ kĩmwe: metĩkĩre kwĩyumĩria, macarie mawĩra. Na to nginya macarie mawĩra, no meyandĩke. Na youth nĩ mamenye no wambĩrĩrie kahora na ũkinye harĩa ũgũkinya, na mamenye to nginya wambĩrĩrie igũrũ. Maica nĩ process, tũmĩtaga life is a process. Wambĩrĩrie thĩ, wambate o kahora, na maica Ngai nĩ agũkũrathima. Reke njoke haria ndarora ndona atĩ kwĩ mwanake ũraiga gũtirĩ mawĩra na gũtirĩ kĩndũ. Ndacoka ndarora fashion industry ũrĩa ĩnene, na to Kenya, nĩ nginya mabũrũri ma nanja. Mĩeke ta rĩu macini ĩrĩa njega rĩu yumaga ta mbia cigana ya mũndũ ũrenda gũtuma na erute na korona yake? Macini kwĩ igĩrĩ, kwĩ ya thitima na kwĩ ya manyo. Ĩrĩa ya gũkinya-kinya na Ya kũgũrũ. gũkinya kũgũrũ. Ya manyo yumaga 10,000. 10,000 tu? Yes. Manyo ĩyo ya gũkinya kinya? Na no wone second hand. Koguo no ũgũre kuma kwĩ mũndũ wĩbundithie. Haya, Nairobi nĩ kũrĩ andũ makomborithagia macini. Yes. Ta nĩ ngomborithagia macini. Ta rĩu komboragwo mbia cigana macini? Nĩ ciringi 100 mũthenya. Per day? Yes, koguo ti mbeca nyingĩ. Ciringi 100? Per day? Per day. Koguo no wambĩrĩrie hau, wanjie gũkora. Wĩkorwo na 3,000 no akombore macini mweri mũgima. Yes. Na akorwo atuma nguo ningĩ nginya iria ingĩabatara ingĩ rĩ, ningĩ oke akombore rĩngĩ. Koguo to nginya ũkorwo na mbeca To nginya nyingĩ. ũkorwo na mbeca nyingĩ. Koguo ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nĩnjĩkĩte tailoring njũke Nairobi rĩ, thiĩ Gĩkomba njoe nguo cia ngiri cia 2,000 rĩ, makuo mau manene nĩ makuo makoragwo ma chiffon na kĩ na kĩ. Macio ma icio cia mũtumba. Njoke ngombore macini yaku ciringi 100, ndume tũ dress tũtano, njoke ndĩtwĩkĩre harĩa Instagram handũ ha gũslay. Ngiugaga atĩ mũteti, ngĩkĩra mbica ya mũteti rĩ, ngekĩra gakuo karĩa modifyĩte. Ũngĩka ũguo ĩ, ũmenye nĩ ũgũkorwo weyandĩka. Na youth nĩ mamenye mbeca iria nyingĩ thaa ici ciĩ social media, Instagram, Facebook, Ona TikTok. Na TikTok na Snapchat. Kĩrĩa ũrekĩra, kĩrĩa ũrekĩra kũu no ũhote kwendia. Handũ ha gwĩkĩra mbica cia gũslay, hũthĩra nginya social media gũthondeka mbeca. O ndwĩkĩre ka dress kau kega ĩ, na uge "dressed by". Yeah, na Ona uge rĩngĩ "dressed nĩwe by". wĩ dressĩte. Na tokorwo nĩwe wĩ dressete. Kaheana namba yaku ya thimũ hau, Yes. mũndũ akwĩra ndĩra tũ dress ta tũu twĩrĩ kanda. Ningĩ yone kairĩtu kayo nĩ ka birthday nĩ yakinyĩra, ĩgũrĩra kairĩtu kayo. Koguo kwĩna mĩeke Kwĩna mĩingĩ mĩeke mũno. mĩingĩ mũno, na andũ nĩ mahũthĩre thimũ gũthondeka mbeca. Hatirĩ bata ũkorwo wĩna thimũ ya goro kana thimũ ĩna internet na ndũrathondeka mbeca internet-inĩ. Andũ aingĩ kuma mathaa ma kĩroko, kuma thaa 1 nginya thaa 4 makoragwo internet, tondũ gũkoragwo kwĩna traffic Nairobi. Koguo andũ aingĩ makoragwo makĩinũka kana magĩthiĩ wĩra kĩroko, hwainĩ taguo, na andũ aingĩ makoragwo me social media. Koguo no ũhote kwendia kĩrĩa ũrendia mathaa macio wega mũno. Rũcinĩ na hwainĩ. Rũcinĩ na hwainĩ, tondũ macio nĩmo mathaa marĩa andũ maingĩraga Internet nĩ wega na no hote kwendia indo nyingĩ, no hote kwendia electronics. Na to nginya ũkorwo wĩ nacio, no wendie electronics ũkagĩra nduka-inĩ ũkadeliver. Ona ũthiĩ nduka-inĩ wĩre mũndũ reke hũre mbica ici niĩ kĩrĩa ndarehe customer ndĩrĩonaga kĩna. Yes. Actually, by the way, ndũrani capital. Ndũrani capital. Ũrani kwĩyumĩria ũthiĩ ũhũre mbica. Ũthiĩre mũhĩndĩ kana mũndũ ũmwĩre niĩ kĩna gĩkĩ wendagia 3,000 niĩ ngũkĩendia nĩ gũkũrehera customer kũgũra 3,500 500 rĩ wagĩthondeka faida. Koguo na mũndũ angĩũka ahũre mbica ciaku thuti ciaku mbica athiĩ nĩ ekuona kanyamũ. Ĩni. Tarĩu mũheaga kĩndũ tarĩu ndarehe customer kũhe kĩ? Tarĩu basically ndĩna imwana ta 10 cirutaga wĩra ũcio. Okay. Ũkahũra mbica ũgekĩra social media yaku ngakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrendia kĩna ũũ we wathi wendia icio cia igũrũ rĩ nĩngũkũrengera. Good. Yes. Good. Na ndĩrona ũrarũgama gĩtĩ gĩa Senate. Ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Senate Nairobi. Tuone ũrĩa tũngĩcenjia Nairobi. Manifesto na yakwa kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthondeka kwanja meciria. Tugacoka tukarora ũhoro wa environment ũrĩa tũkũmĩthondeka, tukarora ũhoro wa single mothers tondũ nao mekĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ aingĩ mũno, na tucoka tukarora ũhoro wa bara na ũhoro wa lighting. Na ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Ndarũgama na kĩama gĩa Safina. Safina no kĩa Mũite? Kĩa Mũite. Senior Council. Senior Council. Na he ũndũ ndacoka ndeyũria ndera atĩrĩ na no kwĩyũria mũrĩ aigana mũrarũgama gĩtĩ gĩa Senate Nairobi? Senate tũrarũgama andũ 11. Andũ 11. Yes. Koguo na kaba gĩa president atĩ wĩna chance ya kuota to mũrĩ ana rĩ chances yaku ya gũcinda 25% ha nĩ 9%. Nĩ 9% tondũ inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na chance ya gũcinda. Tondũ twĩna chance ya gũcinda. No kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga niĩ mbeũ njĩthĩ harĩa You're the youngest. Why did you decide to go on the Senate? I decided on the Senate tondũ harĩa nĩho mawatho mathondekagĩrwo. Senate is for legislation. Mawatho mathondekagĩrwo hau na nĩ marutaga wĩra ũngĩ wĩtagwo oversight. Oversight nĩ kũrora kũrĩa mbeca cihũthĩkĩte na kũrĩa mbeca cingĩhũthĩka na kũrĩa cihũthĩkĩte ũru. Yes. Na kĩũria gĩakwa kĩa mũico hihi nĩ no nyende kana no nyende wa appeal kwĩ mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ amwe nĩ maregire kuoya ibandĩ, amwe magĩcoka makiuga matikwenda kuoya kura, na angĩ nĩ maraigua makiuga niĩ ndigathurana. Nĩngwenda warĩrie andũ ethĩ ũmere bata wa gũthurana na gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa marenda. Mbeũ njĩthĩ kwanja nĩ mambe mamenye ũũ, arĩa moire kura nĩ 32% mbeũ njĩthĩ. Ndakĩmũria atĩrĩrĩ, mũngĩkorwo atĩ mũtiroya kura na nĩ mũrenda mbeũ njĩthĩ yathane, angĩkorwo ndũrĩ na kura ndũngĩhota gwĩkĩra mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra. Koguo mahĩtia ma mbere nĩ atĩ matioire kura, na next time makwenda tondũ ithurano cigũgĩkorwo ciĩ nyingĩ wa 2027 nĩ wagĩkorwo na gĩthurano, mbeũ njĩthĩ nĩ moe kura nĩgetha mahote gwĩkĩra mbeũ njĩthĩ wenzao arĩa mangĩhota kũmateithia. Na nĩ mamenye atĩrĩrĩ, gĩthurano no nginya gĩthiĩ na mbere, woe gĩbandĩ wae gũthurana no nginya ũgakorwo na mũndũ ũkahota. Koguo nĩ ũmenye ũkĩre kĩroko ũthiĩ ũikĩrie mũndũ ũrĩa ũrenda acinde kura. Nĩ kwanja wangenia nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no oke gwaku rũcinĩ athũkũme kanyamũ, arĩkia gũikia kanyamũ gake mũhuko rĩ, ona ndangĩciria ũhoro wa gũthiĩ mĩcemanio ya campaign. Ndũngĩciria. Ta rĩu ũngĩrora mabũrũri mangĩ campaign citikoragwo ta cia Kenya. Kenya gũkoragwo na andũ aingĩ, andũ nĩ mahotaga kuonekana tondũ matirĩ mawĩra. No campaign yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo andũ matironekana, gũgakorwo andũ nĩ gũcarĩrio maracarĩrĩrio. Ona ũrathiĩ gũkora mũndũ wĩra-inĩ gwake. Wathiĩ ũkamũkora wĩra-inĩ gwake. Rĩu ndĩrakora ingĩrakorwo ũgĩkinyakinyanga kamacini kana ũgakora mũndũ agĩkinyanga macini, ũngĩ kũrĩa thimũ-inĩ nĩ kwendia arendia. Yes, ũngĩ nĩ mbica arahũra. Agakwĩra ambe ũtige nyambe nyenderie customer, ũgakomera ũnjĩrĩte kĩoneki gĩaku. Ona angĩ magakwĩra ndũmĩra kĩoneki gĩaku njigĩra hau nĩngũthoma ndarĩkia wĩra. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. No gũkũ ũrona atĩa mabathi nĩmo marakua andũ arĩa matirĩ na mawĩra. Rĩu andũ nĩ macarie mawĩra nĩgetha ona mahote gũkorwo matirĩ na time ya siasa nyingĩ. Thank you mũno. Kamau, njamba ĩno ĩgwĩtwo Mwangi rĩ, nĩ ĩrarũgama gĩtĩ kĩa Nairobi County gĩa Senate na kĩama gĩa Safina, na nĩ mwonjoria mũnini na nĩwe mũndũ ũrĩa mũnini harĩ andũ acio 11 marenda gĩturwa gĩa Senate gũkũ Nairobi. Nĩguo. Tũkĩmwendithĩrie rĩrĩ mahinda mega hĩndĩ ĩrĩa ũragĩetha kura. Thank you. Ingĩũria kĩũria nĩ ngũhĩtia tondũ wa ithaa ũrĩa rĩtũtwarĩte. Thank you mũno. Thank you mũno mũno. Ndacokia ngatho. Asante na tugakwendera ũhotani na arĩa othe mũragĩcindana nao andũ a Nairobi nĩo magetuĩra mũndũ ũrĩa mekwenda. No harĩa wangenia nĩ kũnjĩra Kamau atĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ndakahotwo. Nĩ ũndũ ũcio ndarigwo atĩrĩrĩ ũngĩteithia mũndũ atĩa. Rĩu hau rĩ nĩ ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ agiginyane. Pambana. Nipambane. Agiginyani nĩ mekaga atĩa? Nĩ megwatagĩra. Nĩ magwatagĩra. Pambana no mũrĩ andũ 16,000. Na arĩa magathurwo nĩ kĩndũ andũ 2,000. Koguo he andũ 14,000 mekũmuramurwo. Na nĩ metĩkire makamũramũrwo. Haya, thank you. Thank you mũno. Thank you mũno. Tumana mũndũ gwĩtwo David Mwangi, tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro ũcio, nĩguo mena gĩkundi kĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa maritũhĩirwo nĩ meciria makĩria hĩndĩ ĩno ya gĩthurano kana mbere ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano nĩ marorerwo ũgima wao wa meciria. Ririkana wĩna kahinda karitũ mũno ka gũkorwo atĩ thaa ici nginya hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ mũno, maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti, no nĩ ũkwenda ũgathura marĩa mangĩgũteithia, mau mangĩ matue tarĩ matũhũhũ, tigane namo. Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ũmũthĩ na ndingĩhota kuga ũhoro tondũ ndĩ gũkũ nginya thaa 7 na nginya thaa 8 no ndĩrĩũmbũra mbĩri, koguo tuko na wewe mpaka leo mpaka saa 9. Yes. Thank you mũno. Ndathiĩ mahoya. Nĩenda kũguũrĩria.